Kuringana na mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara, kũhingũrwo kwa wabici ĩno ya mĩgũnda nĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ aikari a Ruiru arĩa kwa mĩaka na mĩaka makoretwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ gwetha motungata ma mĩgũnda, ũiganania wa mĩhaka na ũheani wa taitũ Thĩka na Nairobi. Ũmũthĩ nĩ twahota gũtũmĩra kĩgĩna kĩrĩa tũhetwo kĩa NGCDF gũthondeka wabici ya surveyor na twamĩrehe hakuhĩ na wabici ya mĩgũnda nĩgetha mahote kũruta wĩra mena ũrũmwe na wĩra ũcio ũhote gũteng'era. Kũndũ gũkũ tũkĩambia kwarĩ na bairo kĩndũ 160 rĩu twĩna makĩria ya bairo 200,000 iria ithondekeirwo wabici ĩno na nĩ ikwenda kũrutĩrwo wĩra wega, nĩ ikwenda kũrutwo wĩra na ihenya, na nĩ mũĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu hakuhĩ makĩria ya andũ 1,000,000 na andũ acio othe marategemea wabici ĩno ũhoro wa mĩgũnda. Kĩng'ara augĩte namba ya bairo iria irarutirwo wĩra wabici-inĩ ĩno nĩ yongererekete, ũndũ ũrĩa wonanĩtie nyota ya motungata ma mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Wabici ĩno ya mĩgũnda ĩtanahingũrwo nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ, andũ kũragana makĩrũĩra ũhoro wa mĩgũnda, no kuma rĩrĩa twagĩire na wabici tũkĩgĩa na igoti ritũ, maũndũ mothe mokaga magacirĩrwo haha tũkaiguithania na maũndũ magathiĩ wega, na hivi karibuni tũgũkorwo tũkĩheana hihi kĩndũ taitũ 2,000 iria ikoretwo igĩthondekwo na wabici na surveyor aya, maũndũ mau me mũbango-inĩ na andũ magĩe na subira, ũhoro wa mĩgũnda ndũteng'eraga, tũgũthondeka maũndũ mau mothe tũgĩtũmĩra wabici ici mũtũhete, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩra na ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Arũgamĩrĩri a wabici ĩno makĩrania wabici ici nĩ ikũhotithia mũingĩ kũgunĩka na motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Tukio ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩ kwĩthĩrwo tũrĩa tũkĩrugũra wabici ya survey, na ndiuge ĩgateithia na njĩra nene buru kũreta services ici cia survey kĩrĩ antũ baratũmagĩra survey office ya Thĩka kana kwa director of survey Rwaraka nĩkenda bathimĩrwo mĩgũnda yao kana bagwata acreage ciao wĩ ũnene wa mũgũnda. Ĩndĩ obici ĩno ĩrĩa ĩkareta service ĩyo hakuhĩ na antũ na baombe kũmenya mĩgũnda yao bũrĩa ĩgana, thĩna cia boundary ithire na nkinya issue title, yani kũnenganĩra title cia mĩgũnda yao. Na tũrakena mũno nĩ kũreterwo obici ya survey mwena wa Ruiru tha twĩna kũndũ tũngĩrutĩra wĩra na andũ a Ruiru mamenye atĩ wĩra wothe wa mĩgũnda kana wĩra wothe wa ngucanio cia mĩgũnda ciothe nĩ gũthira tondũ twĩ haha nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Nĩ wabici ĩtanyĩtwo kũhukia ngucanio cia kĩmĩhaka gũkũ Ruiru, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũheani wa taitũ na makĩria. Kuma wabici-inĩ ya Thoroba ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.